Ndugamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ga thirikari nene na kĩama kĩa NIRABU na MIKAWA bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango thutha wa kĩama gĩkĩ kwĩhĩta gũgathii igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Nĩguo kũregana na birigiceni ĩno rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri RIGATHI GACHAGUA ehĩtĩte kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũgũkorwo arĩ mũhĩnga mbara-inĩ ĩno. Nĩngwenda kuga na mũgambo mũnene nĩ mwatũkinyia harĩa tũtakinyagio na rĩu kuma Jumatatũ twĩ igoti-inĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩ ithuĩ aka tũtarĩ a Kenya angĩkorwo nĩ mũremetwo kũmanĩnji njohi ĩyo njũru mũtigane na biacara citũ. Twĩ na machungu maingĩ mũno nĩ kuona ciana iria citũ tũrandĩkĩte mawĩra rĩu na citirĩ wĩra, arĩa angĩ no mararutaga wĩra Naikuru na kũrĩa kũngĩ kũraihu othe maracokire mũciĩ tondũ nĩ marahingithio kũu, nĩ kũrahingirwo mawĩra. Yule anataka kupigana na mimi na Kindiki na president, watu ya ba, karibuni tupigane. It's okay. But we are clear in our mind that we must save the next generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa, amefika kwa nyumba. Bibi ni msichana mdogo mrembo, amelala kwa kitanda, kijana amelala chini ya kitanda. Kũringana na kĩama kĩa NIRABU na MIKAWA, birigiceni ĩno ĩgarũrĩtwo kumana na ya kũhũrana na njohi cia ibango na gũtuo ya kũhũrana na biacara ciao, iria maugĩte itirĩ mahĩtia namo kuona nyingĩ ciacio itiĩkuruhanagia na wendia wa njohi cia ibango, ũndũ ũrĩa magwetete ta ũgwati mũnene kũrĩ ene biacara ici. Tondũ rĩu ti ũhoro wa njohi ũrahũranwo naguo, nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ mũndũ wa Kenya, nĩ mũndũ wĩna biacara ũrahũrwo age kĩndũ mũhuko. Andũ aya megũkũ othe gũtirĩ mũndũ wendia njohi ĩrĩa njũru, no angĩ mokĩte makahingĩrwo mawĩra mao nĩ macibũ, nĩ ma county commissioner, na andũ angĩ mekũu maũka makahinga wĩra makwĩra hinga nĩgetha rũciũ ũmethe ũthiĩ ũmahake makwĩre ũhingũre. Sisi hatuna shida na ile bar inauza pombe nzuri, enda uza ile mzuri, wale wanataka kunywa wakunywe, lakini sumu imewekwa kwa chupa ati ni pombe, hatuwezi kubali. So tumefunga hizo mafactory yote, na vilabu tumesema hakuna klabu itafunguliwa mchana, watu waende wafanya kazi. Kama klabu inauza pombe nzuri ifunguliwe saa 11 jioni, ikifika saa 5 ukunywe uende kwa bibi yako. Mwena-inĩ wake mũnini wa president RIGATHI GACHAGUA ũrĩa watinda icera kaunti-inĩ ya Meru augĩte ndarĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kwĩrorera mbeũ njĩthĩ ĩkĩũragwo nĩ ũnyui wa njohi cia ibango, noguo akehĩta gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩrũgamia mbara ĩno. Rais na mimi na Kindiki tumeamua hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. We cannot accept. Hatuwezi, we cannot accept. Watu wanatupigia kelele, oh sijui watu ya bani, hakuna. Igũrũ rĩa ũguo RIGATHI nĩeranĩire kwaga gũthĩnio kwa IRABU na MIKAWA ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendia njohi iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩnene kĩa makaya ma onjoria, yakiuga bata nĩ mathingatithie mathaa marĩa magĩrĩire ma kũhingũra na kũhinga IRABU, noguo gũtirĩ abithaa wa thirikari ũkũingĩrĩra wĩra wao na njĩra o yothe. Ithuĩ tũĩ mũndũ ũrĩa ũthondekaga njohi nĩ manufacturer, na nĩ mũraugĩte mũkwendia nao na tũramũsupport, no nginya ũmũthĩ ona mugĩte nĩ mũhingĩire manufacturer amwanyu inyuĩ mũrarehe mawatho maya nĩ inyuĩ mũthondekaga njohi ici, na njohi icio ciĩ ground. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.